Kambeni cia gĩturwa kĩa gavana kĩa Nairobi no ithiĩte na mbere na kũnyita thing'a. Mũhũranĩri gĩturwa kĩu ta mũndũ kĩũmbe Peter Kenneth na mũnini wake Dan Shikanda mararĩ icigo-inĩ itiganĩte gũkũ Nairobi. Kenneth arambĩte hema mwena wa Pangani kũrĩa aragĩire na gĩikaro na mbeũ njĩthĩ kũrĩa areranire kũrũmbũiya mathĩna maingĩ marĩa makoragwo makĩgerera. Kenneth ũrĩa wahotirwo ithurano-inĩ cia wamũrani cia kĩama kĩa Jubilee nĩ Mike Sonko nĩaraugire we nowe wĩna kĩhonia kĩa mathĩna marĩa makoretwo magũmĩire andũ a Nairobi. Nikasema katika sehemu ya ugatuzi lazima kila eneo bunge iwe na gari ya kuzima moto. Manake ile iko pale Tomboya ukijaribu kutoa haiwezi toka juu ya jam. Kenneth nĩ arakũmithirie ciĩko iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere kũrĩa mbeũ njĩthĩ maranyitwo nĩ borithi na thutha ũcio kuoneka moragĩtwo marĩ na nguraro cia rithathi. Akiuga wona athurwo nĩ akahũrana na ũhoro ũcio. Hapa hivi mkiangalia jamaa anapoteza kijana amepigwa risasi. It's not going to work. But that is brought by lack of work. They don't have work. That's what I'm saying, we have to empower. Handũ-inĩ hake mũnini wake Dan Shikanda nĩaugĩte mũng'ethanĩri wao Mike Sonko ndarĩ na mũbango mũkinyanĩru wa gũtwarithia Nairobi na mbere. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wangeci wa Jane.